tuthi na mbere na ikamba ndakena muno ari ureke tuthi na mbere haria twatigeire kwaria uhoro wa gwakaga kabu tungiririkana uria twaugire hindi wengiri twaugire muonere ri niguo tumaga maundu maundu kana niguo ngituma kana ngituhotithia gwakaga kabu na tukiuga muonere wa Jacobet wari muonere wa Ngai tondu ona mwana onire kirathimo akiona kiheo akiona kindu kiega ukirona kiriari nakio na tukiuga kiu nikio kia musukumire gwakaga kabu nigetha hithe kiheo giake umuthi uyu ri nyinge ni tugire atire tutanaingira umuthi uyu kiria kiratugire ithie twake tukabu ri nigukorwo mionere itu tita muonere wa Ngai turona kiria turenda kuona turona mathina wona ciana no wakuheire mwana urenda wona mwana ukona utuite u maundu macio mionere yo ni iratuma ithogothanie parenting situ kana tugirie gucukuma gwaka kabu muthenya wa umuthi twaci tondu ni twarikia kuona muonere gweda twiciri tuge atiriri kana turori atiriri ni undu ri kungi utumaga mundu akega kabu Uduri ngituma mundu akega kabu yes uduri ngigucukuma wakaga kabu gakuhitha kiheo giaku it is being selfless yes wale kugatia uwo ni kugatiriri ni mundu tendete ni muciari utendete wihariirie gu sacrifice maundu make maingi ni tondu wa wendo wa mwana parenting ya Jacobed ri na Amram ri ni ronania andu metikirite gu sacrifice tarora ndikiri iria yarutitwo ni muthamaki ati ungenyitwo uhithite mwana ni kuragwo ukoragwo tacoka ririkani atiriri mutumi uyu ni muciari ena challenges aragerera maundu macio mothe ni ama sacrifice etikira kwamba kwirega metikira ta family kwi sacrifice nigetha mahonokie mwana na nikio manyitanira gwakaga kabu riu ri but so roho wa selfish all we are selfish in our parenting and ikio turatuika challenged na maundu maria turona yareka clip karathiaga na mbere mutumia akihura muthuri agiteithagio ni ciana ndenda kuga atiriri ucio ni mundu wiendete tondu thini wa conflict ciake ri aingiria ciana ciake ndanenda kumenya atiriri after that niki mwana uyu akwaya thutha wa kwoya kiboko wa guthaithe ucio we are all here to oririo kuguo desires ciake kana interest ciake ni cia consider mbere na kiu nikio kirite parenting citu muthenya wa umuthi kwienda gukira uria turenda ciana citu ni mwahitania na muthuri waku ni mwahitania na uria mugite nake mwana ukamenya nawe ugutesa mwana iri undu umwe wa gutuma aigweruo it's like a revenge kuherithia uraherithia mwana tondu uria mwagiire nake na riu tukauga atiriri ucio ni muonere utari mwega arona mwana akona uria magiire nake ti muonere wa Ngai nikio kia tuma age kwiima ati onokorwo ni ndekwo uria ndekwo ri ni ngumenyerera kiheo giki giakwa Jacobed ri akirega akiuga kabangwe parenting yo muthi aria magu succeed ni risk taker adwa ne ku risk ma risk ile muturire wao make risk ni mangioragirwo mangianyitikire no makiuga atiriri even if you die we will save this gift nikio giatumiri ake kakabu we muthikiriria wakwa ri nuwitikirite ku risk muturire waku ni tondu wa mwana nuwitikirite kuiga interest ciaku the ni tondu wa ureri wa mwana ukimenyaga atiriri mwana ndagutura stage iria ri mathia magitweheragira no undu uria wa kuhituka ndukahota kuwika ni ugwitikira ku risk muturire waku ni tondu wa mwana ugu agikorwo ni muthuri na mahitania na mutumia kaingina kaingi nyona ciana itigagwo na mutumia kuringana na watho mutumia uyu ringi akaherithagia ciana ici ringi na no mwimeirio akorwe high school akamwima pocket money
todo aramuringithania kana comparison yake na muringithania na ithe. Oh yes. Ena bitterness cia ithe wa mwana. Ogwo marakara macio mothe akamatwarira he mwana. Todo ni muciari utari na bata na mwana ucio na nikio ara transfer marakara maria make na kuhitania gwake na muthuri akawikiria mwana. Akirigo. Deharirie kwendia kana kuneana interest ciake ni todo wa mwana. Ugakora tarora young mothers ugukora mundu ni arageire mwana but areda guthie ko hang out na rika yake handu hongithie mwana aya turite young couple young couples so mundu cio ni arega go sacrifice mundu cio ni arega ko deny interest yake atika fatore mwana dikia yes athie ko hang out na ratake Duma ni mo maudu mara trauga tiriri. Parenti ni ahinda riri ndingikika ni mundu teharirie u sacrifice. Ita turi atiriri timina no kega ni kugweta hau. Tene ni kwari na ndikia. Tene gutiari ndikia. I mahinda mare ma tene. Gutiari ndikia. Mutumia aroraga ciana ciake. Agithie mawira agaikia mwana wake mugongo. Na nikio ndungionire maundu ma abuse. Todo mwana ucio akoragwe protected. Aturaga na nyina athi gutwira ngombe agathi na mwana ucio. Athi mawira make mangi kuri arata ciama agathi na mwana. Athi onathi kuna ngu mwana akaguthona mbere ngona na hedio nginye na njoherera. Yes. Ni hatharere ku ndikia tutirakihura biashara ya ndikia but ni hatharere ku ndikia. Yukite kurehe thini woreri kiria nguga ni atiriri mwana ni araga gutwika attached kuri nyina kana kuri muciari kuri aciari tondu ni aneanirwo ihinda riria ritari ikinyu kuri andu angi akeherio environment iria menyerete agatwarwo environment ngeni atari ara machua atari hakiri ciake itari irakinyanira na noigure ona thirikari ni yaregire ciana icio gutwaragwo bukuru matakinyetie miake na ni tondu mwana ucio cokaga agathie akanoga akanoga akakinya handu akaga ku develop akakaga gutwika attached na muciari mwana ucio aka develop bitterness kugwo ni turi na ciana ira koroire stressed ire nini todo akuria cianeanirwo again wanea na mwana dikia ku dikia ina ndu igana rimwe mwana ucio ri atukanirwo na ciana igana rimwe kana 50 ri ni attention ire ku akona kugu maundu maya mothe aciari ni tugerie ku balance ugudagiata kuheo attention teri angiheo ni muciari wake tondu ciana ici ni nyingi ciatigwo dikia ni nyingi ona ringi ni agutigwe thugumagire aikare na mathumu acinagwo dana cejio Nare uri maundu ma mothe tutikwagana namo tondu nacio demands cia muteurire cire iguru muno but ndirenda kuga atiriri uciari wa ihinda riri kana parent ni ihinda riri ni mundu uri ukuhota kwirega ni mundu uri ukuhota kwirega abe arere mwana ne hari aciari angi nao ugakora mundu ni agia mwana na hii tondu dana hota kuyuki ucio ndu ucio kana mahitania na ithe wa mwana ri ugakora muciari ucio ni nyita mwana atwara children's home actually ugiaria na ndu ri me children's home ni megukwira ati mwana uyu ndokite guku tondu aciari ake matire muoyo me muoyo no mamurekereirie ni undu wa bara ciao magitwara mwana children's home uciari to ucio ni kiengi kurwagite ni hari aturauga atiriri parent ni yake ndiri na selfless darenda kwirega ai exotete interest ciake na wants ciake gukira mwana cia mwana na riu tukauga atiriri a muhe mundu ariria kiuga atiriri guciara tithina guciara tithina kurera mwana ni kuicio kugu darenda kuga atiriri no nginya no nginya nagia to crucify interest cito ni tondu wa interest cia ciana na njuge atiriri mundu wothe ugwakaga kabu no nginya e deny no nginya erege Jesu ni kwirega eregire nigetha agure kanitha akinea na moyo wake kwirega no tuge ni ndu mwana kwiima ni ku kwiima
maudu mari ungikire ri kwi maudu ungika o mangikwo ni mundu tararera no yo rarera ri ndungika one of them ri taru gukora young couples ni makoma mwanokira kuharirio ni mwiritu mwana rathie thukuru ona toyo ri ehubite atoi kiria ikia kanwa ucio ni mundu uteregete tondu achuzi gukoma tondu ndari wira muthenya ucio nige na mwana haririo ni mwiritu Otareke guria kiuria hindi ria tondo magaturia nini donaga aciaritu ni mokiraga okiraga ahanaga te cukuru so you can imagine mushiri wina ciana inya ugakora ciana icio citiganite na miaka iri ni kuga mushiri icio okira ginya mwana ucio rikia form 4 mushiri icio okiraga akahiuhia cai ugu ona akihana ta acoka cukuru umuthi uyu ri ni twariri uhoro wa digital technology umuthi mushiri arokira agagwita agacoka kaingira WhatsApp na Facebook askurorage ugukora mwana uyu he kindu athie cukuru atari aririkana thina ni mwana kana thina ni mushiri thina ni mushiri tondu riri faruthi indo cia mwana imenyagirirwo tuku most likely mushiri ucio ara mwana ucio arakomire matari na mushiri tondu mushiri wifangite mushiri wino uramenya fiu fiu mwana eji yake ni amenyagirira indo ciake utuku kugu ucio ni mushiri matana rarani matana wirani a good night na mwana kana rushini danokira kumuria indo ciaku ciha na ni hora kora tiriri faruthi nginya ciana irareipo tondu iraneana ugakora mwana ni wa class 3 roa classes na ni maneandirwo mushiri atigwo toro what kind of parenting is that okay tukoba gukiri ni tha inya itigairia dagika 19 na haka na getago princess warigia karanja kajira de mugeithie muno tagile ka muno to kagaithia ule tukishokereria ri tuko tukihutia ha ndo wagweta harip ne kuri ciana ithiaga igekora thine wa situation ya harip no mushiri tondu ni ignorant ri mwanoka mwira ri akamwira wethie digithia okay mushiri should not kill ya mwana ni kuri ciana ciana kura thine wa rape cases cia maithe mao maybe mwana ucio ni kuhika wahikire nake wi mwiretu ithia murip no gakora nyina arahiu ka gutetera ithe ati ithe ndangiko ni gathari ngida kamuthukirie ri to maybe ena taito nene kana ni mundu wetekete gitio kana dareda ndeto ucio ikinyira majirani ni guturia in such a situation mushiri ucio wa mutumia kana wa mudrume agone kuhandukisio atia Mwona, tuwa shokeri ya goko neguwa kigonsho FM. Thie nabere na gotudhikili tuina timine Charles. Tata timine Charles, niwe uka kakuwali ya shiegi yoreli na meikarile ona ya ashiari ito na shiana. Nanigi mwona ori ogetuina... Guka kana DJ Deepos Dipole. Alright, tuwa shokeri dhuwa kaida. Natale kuna hudu getekira kumahu metabuini ya kigonsho. Maya dugi mwona kuge. Pastor Eston Ita na nyumete guko embumbere siakago itura ria mosonoke kumagasoka gituvule menule kamasu embu yonde kiarwara dikagiria 90.6 FM kigosho leu nikinyete guko gwetu embu na we mami baba murwa maitu murwa vava dikiria gaka nige tuka gwisharira gaka nige tuka turadimaga kigosho tu na kigo tu kigo kia mwadhani radimwanengai 90.6 embu na ishiri na siakuo Call it, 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 call it
Ishi, yes, Uncle Faro, diwa Dayo. Nani getuo DJ Dipos Dimpole, aka gukawashana na nini? Okay, natuina Aunt Timina Charles. Goku yes. Gwa kigonsho. Thank you mono makiria Mega Steve. Nera dirikandia rushu nigwe na igogona kuria Blue Springs Hotel. Mwishire ni kuria arena. Nigwa kwa kirugulia rwibarua. Kegu Mega Steve, ugagia na ihi dariega. Yini na guka, by the way, nini wame nigwe tira seminar. Seminar? Yini kwa Reverend Kemas? Thank you. Thank you. Yeah. So all right. I don't want to pass the suit. I'm going to thank you, Mona Faruti. What do you want to do? I'm going to go to the Managari. I'm going to go to the Managari. Yes, Tina Charles. I'm going to go to the Mina. Dakuria Tereri. Nikuria Shiari. They give me to Hikira Namuana. But what could I get to do near the Hihi? Kugitira rito waria murume kanaka kukaka kamwira na baba niaragia na nerani turathumburana nake okoro muciari wa mutumi ndarate kiundu cio serious kana ringe busy akaga kuhe mwana uyu attention kumuthikiriria agacoka kuonaga hathara riria guthukire tondu ni asiumire na agiciria muthuri amena kamatige kogwo oi ni other case igiuka mwana no oke akwireka undu muciari ngi wasiumu muciari gune kuhandu mwana atia riria kaundu taka guoka. Thank you, Farodi. How ni hotu giri atiriri. Kiri ya kutu so giri ya waka kakafuri. Niko dina interest shito. Uyo areda ona na taito. Kumemenyerira. Kugu hariwere taito na ona siguruli ya mwana. Kugu dage hota waka kakafu wako hitha mwana. Na towa atiriri, uhoro wa repu ukaga maita maige. Todo mwana ni irigureiro. Enigyo jugire, mudo take taka kafuri, expect it. Na dugi akaka kafu, age koro. Utiro toromoshiari oyu. Mwana waku wame akamugu waja, au magara, kadisa antikane ne muno. Adhi edhukuru, kuya kutigite toro. Na dunamenya atu warandire nao. That is negligent. Na nikio toro na maudu marepu makigira. Tarara muire tuu nake wahika kana mutu miyo yoi. Ahikio ni mudu uri uri ya matashiarita nake muanosho. Na daragitira muana. Ni eramenya fiyo fiyo tive. Dara understand mutu uri uri ya tora atura. Ate adone matue kete eedi. Ado mayure tuu ne waganu. Na gema kahana nyamu. Na makatue kata nyamu. Ati dare nafata na muano yu. Onaregi mui karanetia nake muire tu. Ureshiria ni ya kwedete noda kwedete. Kogu guthukia muano yore. It is not an issue.
kuguo moire tu akaga kumenya kare mo ni kuhitha mwana wake ni uhoro wa kiha muno agikoro no utigire mwana waku mundu utaramumenya wega agikoro no ukave mundu ura defile mwana waku riri moire tu ekora o actually una kinja kuria ya ngiringi maybe na ringi mwana ucio no wake but gwataniro ya ni kuri ciana ciritu ngirora thini wa undu irio re turi ri ukoraga mwana wa mwiritu ukoragwe free na baba wao in most cases mwana waka hia free na mami wao hakinya ni ndugu ino ya mwana wa mwiritu na itheri yaguo ni guthie to what extent muciari wa mutumia ni yaguo ni guikara kuri tiritho nigetha uguo ringi arona kiaraniria agirie kumonita to na nathome to science na ihenya ndigathie gikire makiria true gwenda kuga undu wothe ni wendaga kuigirwo boundaries ukamenya ni nginyanagia ha mwana ucio abatie gukira kana muthuri ucio abatie gukira ugukora kuri mutumia ukunegreti mwana ona ni akwira muthuri thie ujenjerie nguo ni kana gake gakairitu thie uthambirie tut leo ucio ni muciari utarahota kuiga mihaka ni ara burden wira wake ucio ni mutumia utaramenya atiriri ena kana kakairitu na ni kabatie kumenyererwo leo ugakora maundu macio ni maracungiriria ciana kuripo kana ni mara expose ciana ici kuri mathina maingi uririkane tugiria atiriri nigetha wake gakabu ni mundu ukurega interest ciake ni mundu ugwi sacrifice go sacrifice ne kugatia no arega gukoma ni mauma wira na ni umiriri utuku no ndungitikira mwana waku athie thukuru utonete kirie huba utonete ni kiaruma rucini utamenyete agukinyira agukinya thukuru atia ona bathi ori farudhi ona bathi ci cia thukuru tuingagiria ciana re kuri muciari kuri mwana urutagwo kunene gukira ari angi ingi ni mwana wa kairitu we need to be very sure ati ona ikanga riu ne kana dereva ucio wane mwanare ati mwana waku e safe ndu hedi ungimuneana ndiko kana ka mbere na ni thaa 11 ndurafu atirira undu ucio ngiri wakwirega ri tarora ni kuri ona atumia young couples mararega kuongithia ciana matigathukie shapes ciao of course yes maundu maya mothe wa matukanira ri tigwakaga kafu matige gusukuma gwakaga kafu tondu we wina interest ora guard interest ciaku tata emphasize how to don't go shiriru shiriru rwa the question ro ina thina ucio ati uraga kuongithia okay ni reason ire ku mundu angiheana I don't understand the generation here ayikuo he gukinya ni kuongithia mwana one ni tondu riri ni arenda gukenia mwendo wake nirenda gukenia muthuri wake kana boyfriend yake na ngucire cio no marathie nginya kuge CS I mean echo CS na ringio na dagiru ni gukwa gikwa CS akona kavathie private hospital ni gethe ko to CS so mudu cio na fata ena interest cia mwana kana no we urenda tu sorry to say so ndere na interest cia mwana kana ciririe we aciarirwo akireru agikoro ugwari ndoi ni kuri mundu wa sacrifice ri nigetha kinyi ha ndoi ni kuri thogora wari hirwo nigetha we atuike ugwari aciari ni ni ngomwira atiriri iki ituri he thogora wa gwakaga kafu iki turege interest citu nigetha turere na tugitire iki heo ici tuhetwo ni ngai urakoro ngifaruthi ni tondu ni mahitaniria na muthuri we kana ni tondu ni mahitaniria na mutumia wake da commit needs cia mwana ucio ni urimu wa kirathi kia iguru ku ni kwimena ku ni kwienda roho wa kwienda na ngwirire atiriri Jacob na Amram ni kwirega meregire nikio mahotire kuhitha kana gaka ni wiharirie kwirega ni wiharirie gu sacrifice interest cia ku ni tondu wa mwana uyu utanathie ona kuhoya ngai akuhe mwana how prepared are you now we usiarite ri ni wi haririe kuri hathogora wa kurera mwana uyu ni tondu kwa hinda riri ciana iria ikurikia wega no iria aciari magwitikira kuri hathogora ni kuga atia ati ni ugu sacrifice ni tondu wa mwana uyu
tareke ngwire it is going an extra mile na farafara ya extra mile ndithiagwo ni andu aingi ni tondu ni gwika uria andu aingi matareka ni gwitikira mathaa maku maingi kumahe mwana waku ni gwitikira gukira guthikiriria mwana waku ni gwitikira commit emotional needs cia mwana ati ni uraikara thi umenye feedings ciake ni ati ati nda muthenya no mukwasire akwasikire niki you know ni wa create time iyo ko ni ku tureta ku thi an extra mile no itikirire guikara na mwana umenye physical needs ciake guo yake tarurirwo no itarukire atia no muhutirie ahurirwo na ahurirwo niki maudu maya mothe ri ni mutureta extra mile ni kuingira farafara ya extra mile odosio gere spirit has spiritual needs mwana uniki areruta etiketie ki ciana ira sacrifice onai kai gerio mauhoine magoma sidi nini do you care about her spiritual life or spiritual life ya mwana waku no ginya turi hethogora madiko maugaga atiriri ayubu okagira orushini kurutira ciana ciake magongona meko aciari aria maguthi an extra mile gukira kurutira ciana ciao magongona eku muthuri uri uguthi an extra mile nigetha rutire mwana wake igongona mekwathuri aria maguthi kuridim ciana ciao mekwaciari aria magwitikira kwihinga ni tondu wa ciana ciao ndirauga ni uhoro wa kuriha thogora kwiima nigetha tukinyanirie uciari witu wa gwakaga kafuga tingiako ni mundu utari na ugi ni mundu uteharirie gusik wisdom atirire farothi duri hidi ungithie gwaka nyumba utari na plan niginyanagio sore usarie musari wa nyumba musari wa nyumba agucorere nyumba nigetha nyu ukinyanirie kioneki giaku kurera no nginya wone ukorona ukoroni uretikira guthikona mutarani nigetha kuria kwina challenges ri ukahota kusiuma wega utagukwasa mwana ni nginya nagia tucaria tarani ni tucaria tungatiri matuhe support nigetha tuhote kurera ciana citu okay timina ndirona hi mathaa macio ni matucenga tamagamatha maitho ni mathira kuna ndagika ithatu nini no tuhoyagira ciana na mudu ndirona akiuria ati ukagari nigetha guthikagiri tu ni akuigwa naigwa wi no ndu thiine waku wakota guteithia nginya aciario enye tigari uciana aciari kwe ciana ni urateithia muno makiria tondu mangihota kunyita ndu ucio ri ciana cithu ni ciakura wega so timina ukaga every saturday kwambiriria thaa ithatu na ndagika mirongo iri ngithigwo nginya thaa inya yes tureke ni thengio muno ni aria maratuthikiriria Faith Kabiro ni ndirakuona masha na ndu aingi Bishop Samuel inyo othe ni turamukenera ni guturumirira na ni tui ni mugutuika uteithio gutheremia uhoro uyu eke tuhoere ciana ni twagucokeria ngatho Ngai tondu wi Ngai niwe watuheire iheo ici Mwathani na niwe ugutuhe ugi wa gucirira ni tuoka hariwe Baba iguru ria ciana iria ciothe inyamarikite Ngai wa muoyo ni twahera mehia ta aciari na twahoya macokie ruru-ini rwaku theini wa ritwa ria Jesu turathime no turathimire ruciaro rwitu Ngai in Jesus name we pray amen namba yako ya thimu 0724 393 668 0724 393 668 ndugetikira komisagi ihinda riri ria kurera gwakaga kafu all right Ngai akurathime ciana ni ngerenwa okay.